Ataaramu a ũrathi wa rĩera nĩ marutĩte mũkana wa wĩhũge kuma Wakana nginyagia Kiumia, makiuga ithimi cia mbura nĩ cikuongerereka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Kwambĩrĩria Wakana, mbura ĩtanyĩtwo kũringana ũritũ wa mirimita 30 icigo-inĩ cia gatagatĩ ka bũrũri ta Kiambu, Nyĩrĩ, Murang'a, Nyandarua, Embu, Meru, Kirinyaga, Tharaka Nithi na Laikipia, na mĩena ĩngĩ ya bũrũri ta Rift Valley ta Naikuru, Uasin Gishu, Narok na Trans Nzoia, rũgũrũ rwa bũrũri ta Kakamega, Busia, Kisumu, rũgongo rwa bũrũri na gĩcũa-inĩ gatagatĩ ga kũngĩ. Mũthenya wa Gatano, Juma na Kiumia, mbura ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kuongerereka na ũritũ wayo ũkinyĩrie mirimita 40 na gũkĩrĩ ũguo, rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũrĩte Akenya maikare me maitho kuona kũrĩ na ũhotekeku wa mũiyũro makĩria kũrĩa kũinamu. Arĩa maikaraga hakuhĩ na njũĩ morĩtio mehũge kuona ithimi cia maĩ njũĩ-inĩ nĩ cikuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Gatagatĩ ga thikũ ici kũrekũĩrwo kũrĩa kwanagũmĩrwo nĩ matuĩka kũrĩ na ũhotekeku wa ngero ĩyo gwĩcokera na ũguo aikari akuo makorio maikare me maitho gwĩthema hathara ya ngero ĩyo hamwe na arĩa maikaraga magũrũ-inĩ ma irĩma cia Aberdare, Mount Kenya na kũrĩa kũngĩ kũrĩ irĩma. Akenya marĩ othe hamwe morĩtio matikeyũe mbura rungu rwa mĩtĩ kana hakuhĩ na ndirica nĩguo kũnyihia ũgwati wa hathara ya heni na marurumĩ. Nao atwarithia a ngari na nduthi morĩtio metheme mbura na gũtikagĩe andũ magũtuĩkania mbura-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria gũtwarwo nĩ kĩguũ. Mbura ĩno ĩtanyĩtwo gũkanyihanyiha mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia twerekeire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.